Rĩu Keziah wa Kariuki nĩaumburĩte na akahithuria gĩtũmi kĩrĩa hasa gĩacũngĩrĩirie gũkorwo agitigithio wĩra gwa Kameme TV. Na akauga as opposed to what people have been saying, as opposed to what people assume, thutha wake gũkorwo akiuma gwa Kameme TV, ũrĩa andũ makoretwo magĩciria tiguo gwakorirwo gũgĩthiĩ na mbere, na aumbũra gĩtũmi gĩake hasa gũkorwo agĩtiga wĩra ceceni-inĩ ya Kameme TV. Ota ũrĩa Kiuyu nĩwatũrehagĩra gospel show me hamwe na Chris Tylas na PK Karitei, no Keziah wa Kariuki agĩkorwo wa kuma Kameme TV, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo akorwo agĩtĩkĩra Kuumbûra na kuga gĩtũmi gĩake gũkorwo akiuma na why it was so sudden. Keziah nĩaugĩte atĩ something so unfortunate happened rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩakorirwo gĩkĩhit na economy ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ thĩ, mawĩra makĩaffectwo mũno. Ona Kameme TV na Media Max was one of those stations kana one of those farms iria ciakorirwo ikĩaffectwo mũno nĩ COVID-19, na koguo ĩgĩkorwo lay off some of its workers, na unfortunately Keziah wa Kariuki was among the people who were laid off. Nĩakorirwo ũmwe wa andũ arĩa kana aruti wĩra a Kameme na Media Max arĩa makorirwo kũleo off, arĩa makorirwo kũinũka mũciĩ thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. That is what happened. That is how she lost her job. Na it was beyond her control. Na akauga atĩ acakie gũtirĩ ũndũ mũru ekĩte, gũtirĩ mahĩtia ekĩte atĩ agĩkorwo atĩ nĩ gũbutwo abutwo, aca. It was just that COVID hit, na hit Media Max so hard atĩ they had to lay off some of its workers, na Keziah wa Kariuki happened to be one of those workers who were laid off. Na koguo ti ũrĩa andũ mareciragĩria na kwĩihũrĩria, it had nothing to do with her past. It was just unfortunate circumstances. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.